Tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 na muthenya ta uyu mwaka uria warumirire wa 1991 gutura mafuku-ini ma kiririkano bururi-ini uyu. Ni mwaka uria ikundi cia uregani ciacokaniriirie hinya wothe itanya-ini ria kuhagura wathani wa ciama kimwe kia uteti bururi-ini. Muthenya uyu no uria uikaine ni ngita Saba Saba gutura ririkana guta muthenya uria wacenjirie mwerekera wa uteti wa bururi uyu kaimana, kuna niguo wathani wa kuigiutiro wa ciama kimwe wakinyire muthia na kuhe akenya wiyathi wa gwikuruhania na ciama ngurani cia kiuteti. Riria wathani wa ciama kimwe watwikire unduri na nyitia mbaru ni manjire kwirwo no mwaka magarurire metikirie ciama nyingi na metikirie andu kwigarurira utongoria na makirwo riu ogara aria mekuregana na uhoro ucio ona uteithio ni mekuimwo. Hau niho hatukinyirie handu ha mohi gucokana thutha wathani wa kanu kwanja kugwa toria ruthingo rwa Berlin rwagwithirio na watu wote ambao walikuwa nafinywa ulimwenguni wakaanza kupata ulimi ama ndimi za kuongea ni nini walikuwa wanataka. Na Kenya ilikuwa moja ya nchi ambayo ilihusika zaidi kusema kama ukuta wa Berlin umeanguka, mbona tuendelee kufinywa na mabafu na huyu bwana. Atongoria mungethaniro hindi iyo ari hamwe na Kenneth Jido Matiba, Masida Muriro, Raila Odinga, Martin Shikuku na Charles Rubia, na gikundi kia mbeũ njithi matongoretio ni wakiri Paul Muite, James Orengo, Mutugateri Timothy Joya, Jeru Kathangu hamwe na angĩ nĩo matongoragia bara ĩno na ĩrĩa yacokire kuhe akenya wiyathi wa keri. Kenneth Matiba wakazungumza na Charles Rubia na wakawa na mazungumzo na waandishi wa habari na wakatangaza kwamba tutakuwa na multi-party katika Kenya na ni lazima serikali ikubali kwamba wakati umefika wa multi-party, na wakatangaza kuwa kutakuwa na siku ya Saba Saba. Borithi ni anyitire Rubia na Raila na Rubia kumagiria magathi mucemanio ucio tondu nio mari atongoria amwe na wa uregani hindi iyo. No ningi ona manyitetwo na magathamio aria angi matigarire ni maumirire Nairobi makiumira na ngari, makiumira na maguru, makiumira marorete Kamukunji guthie gwika mucemanio ucio. Tulikuwa na watu zaidi ya 10,000 ambao walikuwa Kamukunji na namba ikaendelea kuongezeka mpaka saa 7:15 polisi wakaingia na tear gas na kupiga watu ili waende. Nairobi ikachomeka sababu kila mtu katika Nairobi alianza vita na polisi, na tauni zote ambazo zilikuwa tuna coordinate Mombasa, Kisumu, Nakuru zikaanza farakano. No na kuri uguo mwena wa thirikari wa Resheba makiria niguo gutigirira mibango ya aya othe ndigukinyanira. Nderitwo nguragwo tada na ningigiciri handu hangieterere njuragwo tada kabade uriire thie ngahurwe bara kuma na nja tondu bara ni irwagirwo miena mingi. Mimi nilikuwa nimechukua ofisi ambayo tuliita Musa House hapa Nairobi, labda mnaijua, na tukatengenezewa ka telescope ka kuangalia Kamukunji sababu Kamukunji inalengana kwa njia fulani na Musa House. Kwa hivyo tulikuwa tuna monitor mzuri kutoka nyumba hiyo. Mucemanio wa muingi uria waharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji igĩrĩ-inĩ rĩa mbere mwaka wa 1990 watigire ingĩ makuĩte na angĩ na nguraro njerũ thutha wa maabitha a borithi kũng'ethanĩra na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩeyumĩrĩtie mũthenya ũcio. No na thengia wa atongoria na mũingĩ ũrĩa wanyitĩte itemi mũthia ũyũ wa Saba Saba no watuĩte itua kwaga gũcoka na thutha, kuona na thengia wa aingĩ ao kũhingĩrwo na kũnyamario itiatiganĩirie mũrũgamo wao wa kũgĩa na wiyathi wa ciama nyingĩ cia kiuteti. Mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ oro ucio tuli na Mirugi Kariuki na Arumba Kinuthia na wakiri ugwitwo James Gitau Mwaura na andu angi twari nao tugithitwo na cira wa treason
nĩ twacokire kũrekio kuma njera mĩaka ĩrĩ yahĩtũka thutha wa gĩthurano kĩa 1992 gwĩkĩka. Nĩ mĩaka 28 kuma ikundi cia ũregani bũrũri-inĩ kũnyitana mbara-inĩ ya gwetha wĩyathi wa keri. Igeria rĩa mbere rĩkĩringa ihiga mwaka wa 1990, no mwaka ũmwe thutha ũcio mũthenya wa Saba Saba magĩtabania igeria rĩa kerĩ na rĩa mũthia na rĩrĩa rĩaciarire matunda. Tũgĩteng'eria matukũ nginyagia ũmũthĩ, na kĩharo gĩkĩ gĩa Kamũkũnji kĩhũthĩkaga kaingĩ gũtabania mĩcemanio ya kũmenereria ũndũ wothe Akenya marona ũtagĩrĩire kana ũkoretwo ũkĩmanyamaria. Saba Saba ĩgĩtũra meciria-inĩ ma Akenya aingĩ. Mwĩhoko wa aingĩ arĩa mahũranĩire wĩyathi ũyũ nĩ arĩ thakame na ruo rũrĩa magĩrĩire itigatuĩke cia kũrĩra thĩ kana kũriganĩra, makĩria rĩrĩa tũretĩra wĩyathi ũyũ matukũ-inĩ marĩa tũratũra. No mwaka tũririkane atĩ mathĩna ti mathiru. Mathĩna marĩa twerirwo nĩ Akenyatta marenda kũhũranĩra, marĩa twerirwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ, mathĩna ma thĩna na mathĩna morimũ. Zaidi ya miezi mitatu hakuna kitu kingine tunazungumzia katika nchi hii. Ni vile watu waliipa pesa, vile watu waliongana ufisadi, vile watu walichukua mashamba ya watu. Ithuĩ tũngĩkaremwo nĩ gũkinyia bũrũri ũyũ matu-inĩ macio kana kanani, nĩ ngoragwo na mwĩhoko atĩ ciana citũ nĩ ikoerera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.